Thank you muno Karangu, Ngai akũrathime. Mũrega inyuothe atongoria aitũ, mabishofu maitũ na aini na arĩa twakora ihinda-inĩ rĩrĩ, Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Daniel Kambũri, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na o toguo Karangu auga nĩ mũhonoku, egerekania na niĩ, tondũ ona ndĩ mũhonoku na nĩ nyumbũraga Jesũ nĩ Mwathani. Ingĩtũkwo ndeto cia baba Wachirũ kana mũhĩko ndingĩrĩkia. Ara nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno na njĩra nene, kuma gwĩ ciana ona mũciĩ. No ndirikane kĩama kĩa mbere kĩrĩa mũhĩko aningĩire, tondũ mũhĩko nĩ arĩa aningĩra kĩama ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai. Wa mbere twamenyanire na mũhĩko o ihinda rĩu Elijah Mira auga mwaka wa 1994. Hĩndĩ ĩmwe CD hĩndĩ ĩrĩa ciendagio goro nĩ ciokire cikĩgwa bei, na hĩndĩ ĩrĩa ciagũire bei CD empties Karangu ciendagio nĩ Bishop JJ na nĩ magũithirie bei. Marĩkia kũgũithia bei, mũhĩko tondũ arĩ mũndũ mũũgĩ nĩ atĩrire ũguo CDs empty ciagũithio bei noguo CD ĩngĩgwa bei, tondũ yaumaga ciringi 200. Ngĩmũũria atĩa, akĩnjĩra tondũ CD nĩ yauma ciringi 10 na dumping yarĩ ciringi 25, ĩgĩthiĩ ciringi 5, ũguo CD no yume ciringi 50. Mũndũ ũrĩa twendeirie maratathi ma mbere, arĩa ndĩrauga maratathi nĩ moĩ a Mũigai wa Njoroge, rĩrĩa twamwendeirie maratathi maitũ augire nĩ kũmũhenia tũramũhenia. Mũhĩko wa Wanjirũ augire erire mũthuri ũcio nĩgetha wĩtĩkie nĩ twĩtĩkĩrĩte gũtema, nĩ wega nyambe kũnengere plate ciakwa, tondũ plate nĩyo yahũraga maratathi. Twaheirwo ciringi 400, ngĩinũkia 200, nake mũhĩko akĩinũkia 200. Na tondũ mũnene wa Njũng'wa na nĩ njũĩ egũkũ, nĩwe warĩ ciamani wa kũhũrana na ũrĩa twekaga, na mekagĩra mũcemanio harĩa Mapwaki mena mũthuri twendũgũrĩte gũkĩria wa Esther na Ndũti na Mũigai wa Njoroge, makĩhũra ũguo twekaga. Mũhĩko nĩ anjĩrire a mwena witũ nĩ aingĩ. Ngĩmũũria tũgwĩka atĩa tondũ rĩu nĩ twerwo mathigĩ, anjĩrire tũgwĩka neti. Neti nĩ mũnene, na mũnene no nyendere guoko na igũrũ harĩ ũri. Mũnene nĩ ũrĩa akĩnjĩra mũnene ndĩrĩ anyita milioni 2 inyita-inĩ, na tũngĩmenegera milioni 2 inyita-inĩ no yũke mwena witũ. Mũnene nĩ atigire mũcemanio ũcio, tondũ nĩwe warĩ ciamani wa mũcemanio wa kũhũrana na ithuĩ, na nĩ njũĩ Bishop JJ nĩ ũramenya rũgano rũu. Mũndũ gwĩtwo Kĩgia wa Esther maiguire mũnene ya mera rekai ndĩmatue. Rĩu ndĩraria ũrĩa mũndũ gwĩtwo Mũhĩko aragia. Hĩndĩ ĩyo mũnene amatiga, okire agĩtũkora. Mũhĩko oririe neti ũrĩa wanyita milioni 2 inyita-inĩ. Ngĩigua mũnene auga, na Mũhĩko nĩ wendaga gũcũthĩrĩria, nĩ wendaga rĩngĩ kũnjua ngoro mũno. Wĩna mabiũ nĩ kuona milioni 2. Ngĩigua Mũhĩko era neti nĩ chorikihana ikonia. Ngĩigua o neti auga ona niĩ nĩ ndatema maratathi. Mũndũ gwĩtwo mũnene agĩtuĩka wa mwena witũ. Aini arĩa mokĩte thutha ũyũ, ithuĩ nĩ ithuĩ twatũmire CD yume ciringi 50, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩko wa Wanjirũ. Kuma hau nĩgetha ndĩkie, hĩndĩ twathiĩte na gũkũ Gĩtari Karangu, twĩna mũthoni wa Mũhĩko arohurũka ũhoro, tũgĩcogorwo nĩ manamba, matiarĩ maingĩ, marĩ manamba ta 50. Ndaiguire Mũhĩko amera mbara nĩ njega no nĩ ĩrĩ mĩnoga, no itanamba kũrũa
ndikienda gwika uria ndirekire China tondu endagiria njana icio guoya ni arahurire China muno. Ndonire o njana icio cia iticoka rimwe thutha hindi iria ciamenyire na muhiko wa Wanjiru twakuirwo bibi ndege rugana rwa muhiko rutingithira. He kaundu ngwenda kwaria ni undu wa andu aya mena kamera ici na riu nindacenjia riu inyu mutinjui ni kunyona munyonaga. Mutigage kuoyo handu haria horu muoyo haria hega na mutigage kuria ni marathi makirumaga aini makiugaga aini ni ngui na kuria makiangi marathi makiugaga ati twainite hindi imwe kuria nake marathi ya makiugaga mainite hindi imwe na muhiko na kwaria wira wa maana kiacio ona tiarika ria Mwangi wa muhiko ni ngumuthaitha muno na mwana roho wa Ngai tondu internet nditharagia na hindi ria wathi wekera ndeto ciakwa njuru ni ndirona ati ndirona na ni no njuge ugirwo ureho haria ndi tondu ni njui kwirwirira ndongoretio ni Ngai na tondu mundu gwitwo Bishop JJ ni araririe ciugo ici ndamuthaitha thiini wa Mwathani tigai kureka tigai kuoyaga o haria horu tondu riria muroya haria horu ni ithuĩ turathukiria ritwa mundu gwitwo Mwangi na ciana cia Wanjiru na Wangeci. Mwangi Ngai ena hinya na Ngai niwe mwatigirwo baba wanyu rekei ahuruke ũhoro aramutigire muri agima mutinatigwo mwe ciana cia ngenge. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante. Tuhũrĩre kambũri rũhĩ wega nĩ ũmwe wa arata muhiko hakuhĩ. Thank you so much. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu ũrĩa ũkwaria arata muma atatu arĩa ngwandĩkĩirwo na tondũ na matakinyĩte no he mũrata wakwa wĩtagwo Samirungu arie kiugo kĩmwe na Ngai nĩekũmũrathima. Rekei tũhũrĩre Samirungu rũhĩ rwega. Mwanake wa kuma kũrĩa Wambaga Mwathani akĩmũtongeria Nairobi akĩgĩa mbia na nduti thaka. Thank you. Ũmanire Mwathani arogocwo Mwathani agocwo njwera igua koguo niona niĩ njuge gĩkuũ kĩa mũhiko no gĩtũmĩte hinyĩrĩrĩke mũno nĩ tondũ mũhiko ũrarĩ mũrata wakwa na ona nĩtũinĩte nake na nĩo aini arĩa twakorire mbere arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa matuonetie njĩra. Niĩ nguga ngwarĩria arĩa matigwo bamĩrĩ ya mũhiko magĩe na hinya na wamenye Ngai arĩ muoyo. Niĩ ndikwaria mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Thank you so much. Mũrata wako gwĩtwo Mĩrũgĩ Dishon. Rekei tũhũrĩre Samirungu rũhĩ wega. Mĩrũgĩ Dishon ndagĩka oro ĩmwe tu nĩgetha thiĩ ndĩkĩtie mĩario na aria. Ũyũ nĩ mũrata wa mũhiko wa hakuhĩ na no gũkĩonaga arĩ wega ndĩmũhe kanya. Sana mũtungatĩri. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mwega. Ngeithĩie ũguo Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtigũthiĩ tũkĩaria maũndũ maingĩ tondũ kambũri nĩamba atambũrũkia maũndũ ma mũhiko na mũhiko akoretwo mũrata witũ mũno na ithuĩ tũhũrĩte maũndũ maingĩ na ime mũno kũrĩa River Road na athuri angĩ haha na mũhiko na nyĩmbo ciakwa ciothe nĩtatũinĩte na mũhiko. Mũhiko nĩathomithĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya kũina nginya gwĩkĩra backup kana mũndĩkĩraga igũrũ getagwo gatena nĩ mũhiko yanyonirie tondũ yatiraga Mĩrũgĩ kabotige hanini uinuinaguo na kenyonia mũno. Nĩndigĩtwo nĩ mũrata wa bata mũno nginya ndaigua ngĩinaina tondũ ndiretĩkagia ona nĩngĩitaga tinda ngĩposti rĩu arĩa maranjĩra makiuga atĩ Ngai mamũĩ
akamaingĩrie ngari nake atĩ anga makĩmwetera nginya igwe tũmwetweteire na mĩaka 50 tiga mauga mũthenya ũmwe ũguo mũtindaga mũkĩandĩka ũguo mwena ũrĩ kambũri tigai gũtindaga mũkĩandĩka matũhũhũ na Ngai atũteithie mũno especially inyuĩ mwandĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa mũihũrĩte haha no kwĩrwo nĩ mbica mũrahũrwo ona inyuĩ niĩ ndingĩmwĩtĩkia ona hanini tondũ inyuĩ mwandĩkaga matũhũhũ maingĩ biũ no nĩ ngũmũkania mwandĩkage maũndũ mega marĩa magĩrĩire tigai kũihũria mbica haha mwandĩke nĩgetha mũthiĩ mwĩkĩre Facebook mũgetha content itarĩ na bata aragiai maũndũ marĩa ma bata akambisha bũrũri eka atĩa magĩ na nĩkĩ mũrauga rĩu Ngai amũteithie mũno ndikwaria mũno Thank you. tondũ mwĩti maũndũ maingĩ na ndikwenda kwaria mũno Ngai amũrathi na mũrata wakwa mũhiko ũhurũke ũhoro hurũka ũhoro mũrata wakwa. Asante. Thank you. Reke tũmahũrĩre rũhĩ wega. Nĩngwenda kuga nĩngwenda kuga nĩ ũrĩa mandĩkaga story njũru ũmũthĩ matinoka kũndũ gũkũ kuma kũraihu na matiuma na means nyaka mangĩkinyire gũkũ kũguo aya me haha nĩ njũĩ nĩ arĩega na Ngai aramũteithia mũtũre mũrĩega ũguo na inyuĩ mokĩona kamwe kararia ũru ici na gagĩtũhũra mũno moĩ gakanagia tondũ nĩ mũwaine tiguo tikanareke bamĩrĩ ngĩrĩre na ĩrarĩra nĩ ũndũ wa mũndũ wandĩkire wagĩetha likes na subscription ni sawa yamradi ndona na manioka kuna Hashon Maina imwe tu ya gikoro imwe ditendeketi aria na kaide kumradima. Thank you Karango. Bwana asifiwe. Mwathani akumio yari gukogo nikugatha Ngai ni tondu wa gukinya gikaro giki guku tukite kumagaria mundu witwo muhiko akorwo kuri mundu ukwiriirwo ni murata ni nie na andu aingi ni moyo uguo na ni undu yuga ta mundu umwe ndiraiguire aria handu aroiga ati ino ni athĩnjwo noru titherũ muhiko riria oimire itura riri agĩũka Nairobi na ithuĩ tukiuma kũrĩa twoimire tũgĩcemania nĩ ahutĩtie ngoro cia andũ aingĩ na nĩkĩo mũkuona tũkĩte gũkũ tumagarie njamba ĩmwe itũ na tũkahoya Ngai ũrĩa ũiyũragia mathenya atũiyũrĩrie ithenya rĩrĩa mũhiko araikarĩte aiyũrĩrie ciana ciake ithenya rĩrĩa ararĩ na andũ a itũra nĩ tũkwĩhoka ona inyuĩ Ngai no kũmũcerera o mũndũ na njĩra yake nĩgetha amũiyũrĩrie mathenya marĩa mwĩnamo. Njĩtagwo Nahashon Maina na tũrainaga na mũhiko na mawĩra maingĩ tũrarutithanagia na mũhiko nĩ tũthiĩte kũndũ kũingĩ mũno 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 nake na nĩ tũraciaga maũndũ maingĩ mũno no ngakiuga tu tondũ Ngai ndarutagwo mahĩtia reke tũgũikare o ũguo kũrĩ na Ngai ahe ngoro citũ thayũ. Tũrakoragwo nake na andũ ta G3 kũrĩa mwĩhoko na mũndũ gwĩtwo Akuria na andũ angĩ tũraikaranagia wega na mũhiko nĩ mũndũ ũroĩ gũikarania na andũ. Ũguo nĩngwenda kuga Ngai atwĩkĩre hinya tu na atũteithie aikare na ithuĩ tũrute wĩra ũyũ ũthire tondũ ũguo nĩguo arendire. Ngai amũrathime na mwende mũno. Thank you. Na Ngai agũcwo tondũ wa gũtũrũgamĩria itu. Ũrĩrai Ngai rũĩ. Thank you nama etagwo Nahashon Maina. Finally ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha arata a mũhiko nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno. Nĩngwenda kũmwĩra kĩrĩa kĩratũmũnegia andũ aingĩ mũhiko ararĩ wa arata aingĩ nĩkĩo tũrabangĩte tũkinye tene. Unfortunately tũtinahota gũkinya tene no ona kũrĩ oro ũguo nĩ kũgeria tu kũreka maũndũ marĩa mangĩrengeka na marĩa mangĩhota kũigwo mathiĩ na mbere. Wona gĩtĩo kĩnene twĩte mũrata wa mũhiko mũno wĩtagwo Mũigai wa Njoroge. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega. Jimmy wa production harĩ ũrĩ. Thank you. Hũrĩrai Mũigai wa Njoroge rũhĩ wega. Asante. Thank you my senior.
Asante sana Karango. Nĩguo mũgeithie inyuothe na wendi wa Mwathani witũ mũrĩega. Naguo koguo tũtirĩ ũthũ ngeithie ũguo. Bishop, atongoria aitũ na aini, thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũrata witũ kana mũrata wakwa Mũhĩko wa Wanjirũ. Nĩ kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo, tondũ tiga nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire Mũhĩko, nake Mũhĩko akĩongerera kĩheo gĩake ũmũndũ. Tũtingĩhana ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mena iheo, na ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmakuhĩrĩria, no kĩheo kĩongereirwo ũmũndũ nĩ kĩgucagia andũ. Ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩ ũmũndũ. Ngai akũmbire ũtuĩke mũndũ wĩikaranie na andũ arĩa angĩ wega. Mũhĩko ararĩ mũndũ wa andũ, na gũtirĩ mũndũ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũini kũmenya Mũhĩko. Mũndũ wothe okĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa Mũhĩko aramũtiritĩte. Mũhĩko nĩ watuĩkire baba witũ ithuothe wĩini-inĩ, tondũ aini aingĩ mena hinya na goka na magathiĩ, na tũrĩganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ kana yakua. Ũguo noguo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũtugo wa Gĩkũyũ gũkumia ngĩimba gũkĩra mũndũ e muoyo. Nĩkĩĩtanagĩra na nĩkĩo mũkĩte. Mũhĩko angĩrabangire mũcemanio ta ũyũ handũ haha amwĩre mũke inyuĩ, mũngeja kũria anjĩkĩire atĩa. Arĩoka gũcera gwakwa, arĩoka harambĩ ndĩna mũrwaru, ona me haha na thimũ ciao, matingĩcirehe haha maciĩkĩre bundles. Mũhĩko e muoyo, nokũrũ magĩetha kũganwo, no kĩimba gĩake nĩ gĩtanĩte, tondũ e muoyo ararĩ na ũmũndũ. Ũguo noguo ingĩkwĩra, gĩa na ũmũndũ. Aini othe me haha ũguo manoka makua Mũhĩko anjĩkire, anyonirie, andwarire. Ona niĩ no ngwĩre kĩratũ gĩakwa kĩa mbere gwĩkĩra kĩa bata Nairobi ndahirwo nĩ Mũhĩko. Gũtuĩka nake Gĩthũrai nyũmba yake akomborete handũ. Kũu nĩkuo ndarĩaga na ngahũna, na ndikuumwo nĩ kũhũna. Ndanĩkĩra kwa andũ aitũ no kwa Mũhĩko ndiakũmirwo. Ararĩ mũndũ mwega, aheire kĩratũ kĩarĩ na nginya na ndira nene, ũguo gĩtiathiraga. Na gũcarĩ kũmũritũhĩra kĩamũritũhĩire, tondũ akorwo enja kũgĩa na indo. No nĩ kĩangenagia mũno, tondũ ndiona atĩ kĩega gũkĩra kĩu. Kũrĩa njikaraga mwĩhoko kana kũrĩa ndagũrire mwĩhoko kwa mbere, ndathũkũma mbia ciakwa cia mbere na kĩgũtha, nĩ Mũhĩko wanjĩrire mbeca itigagwo bengi na itigagwo nyũmba, mũndũ agũraga tĩri. Buroti yakwa ya mbere 80,000 nĩ Mũhĩko wakuire mbia icio na karatathi akuĩte gũkacigĩũragie taũni, na nĩ gũcirĩithia itigacamũke. Ndona atarenda kũndunya kana tabangĩte na mĩkora, akĩrora thĩinĩ wa wabici-inĩ ya mĩgũnda akĩngũrĩra buroti ya mbere Mwĩhoko, na akĩndwara kuo twĩna gambuti. Kuo twathire na Bishop JJ akiuga ndangĩhaka kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno, no nĩ amenyaga ũrĩa aruga tondũ akĩte rĩu runda rĩu. Runda ndĩha mwena hetagwo atĩ haha kĩrĩa mekũrĩ hau thutha, ndĩhetaga runda ya andũ arĩa matarĩ na hinya take. Mũhĩko nĩ watũtwarire na kũu kĩanda, na to nĩ wika atwarire, agĩtwara Njoro. Mũhĩko agĩtwara mũndũ wĩtagwo mũkũrĩre warĩ mũtungu tangĩraga, etagwo atĩa? Mũrũgamia akĩgũra buroti kũu. Mũhĩko agĩtwara mũnene ũcio wa Njũng'wa harĩa, na Mũhĩko atũtwarire Mwĩhoko, kana tiguo? Atũhĩtaga ithuothe, Jane Mũthoni atũrwo nĩ Mwĩhoko tũkagũre buroti. Hena mũndũ ũngĩ atũrĩ kũu wathire Rũraya, aini nĩ amahũrĩirie mũno makagũre tĩri wao, na Mũhĩko anjĩraga mũndũ nĩ mũciĩ, mũndũ na nĩkĩo tũtarĩ na harambĩ ya gwakĩra ciana cia Mũhĩko, tondũ Mũhĩko nĩ arĩ na kiugo gĩtagwo mũndũ nĩ mũciĩ. Ararĩ mũrata mwega wa hakuhĩ, na kuma rĩrĩa Mũhĩko ahitire, Mũhĩko nĩ mũndũ wa mbere gũkora mbirũ ĩ metha igũrũ agatũtunya mbirũ arĩhe. Ararĩ mũndũ mwega na mũtugi, ararĩ mũheani, ndararĩ kĩndũ gĩake kĩrarĩ kĩanyu, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtue Mũhĩko witũ ithuothe, tondũ ciĩko ciake nĩ ciramũtuĩte witũ. Ararĩ mũndũ wa bata. Ndithemba ĩrĩa ĩngĩ mũico-inĩ tũkĩgĩa nake Mombatha wiki igĩrĩ, o tũkũinũka tũgacenjia flight, akanjĩra tũikarange, ti gũthũkũma twathũkũmaga. Ndakenaga twĩna Mũhĩko tondũ ndũngĩmboeka. Ngĩigua kũrĩ haha nyina ciko ndona ingĩra smart mũno, cikumenya nĩ egũka tũtiĩrĩgaine. Ũkwĩra ũgeithia andũ mũgũnda no waramire. Yes, ndĩrarĩga thabarĩ nĩgetha makũhangĩra ciana kwĩna mwena ũrĩa na niĩ mwena ũyũ tũkarehe indo ciothe hamwe. Nderithenio nĩ gũka gũthika Mũhĩko, nĩ tũtũrire nake Mombatha
wiki ngima na nuthu tukienda mũrata witũ akene gwitũ tũtirĩ tweka kaũndũ mũhĩko atarĩ ho ciana ciake cingĩtaga baba na rĩa mũthia mũhĩko wa Wanjirũ arandwara thubukia ngathike mũthuri wa tũhikĩtie twĩna mami na gũtirĩ mũini ũngĩ wandwarire tiga mũhĩko ndingĩanĩrĩire tondũ nakuo to kũndũ kwarĩ na gĩtĩĩo mũhĩko akĩrĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũrata wa bamĩrĩ yakwa na nĩ tũmwendete mũno na tũkuga ciana ciake itikorwo nĩ hinya Mwangi Shirũ na Nyambura mamu wanyu e harĩa njerirũga makũhe ciana ũrĩa ndakũhe irio ũtarĩ ona ũmwe mũhĩko Amin Mwangi na Shirũ na Nyambura ũrĩa nĩwe mamu wanyu na nĩ niĩ baba wanyu nake JJ nĩwe guka wanyu ũndũ ũngĩkaga gwa ciari mũgathiĩ kwa guka guo twamwĩra ũndũ mũkaiguaga tondũ nĩguo tũrathikagĩrĩria baba wanyu na ndanatiga amuonia andũ angĩ amuonia andũ acio ndamwĩra maũndũ mangĩkarema biũ mũgakora nama nĩagetha kũrĩa mũkorogerwo tondũ no mũkĩrogirwo mwatũrema ithuĩ na JJ kana tiguo so ngwenda mũtuĩke ciana njega na mwĩna aciari agũthikĩrĩria mũhĩko ahurũke thayũ akome wega Ngai amũhe thayũ na inyuĩ aini arĩa mũciarĩtwo nĩ mũhĩko mũciare mũhĩko wĩini-inĩ rĩtwa rĩake rĩtikanore torĩa aini a ndaci merutanĩirie mũno gũciara Ndemethio ona mũhĩko nĩ aciarwo Kambũri wathiĩ studio gamba o ũguo mũhĩko aragambaga ĩkĩra kaũndũ kahana ka mũhĩko nĩgetha ndakanae kũriganĩra wĩini-inĩ ũyũ witũ na ndathiĩ studio ndekaga o ũguo tondũ mũndũ atigagwo gũkũ thĩ atigagwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tu atigagwo arĩhie thirĩ wa ũrĩa wathiĩ na arĩhe thirĩ wa ũrĩa wathiĩ tũkũrĩha thirĩ wa mũhĩko na tũrĩhie arĩa marĩ na thirĩ wake wa gũtũũria rĩtwa rĩake Ngai amũrathime mũno asanteni. Thank you.